Waringa iria rĩo hĩndĩ umĩte na Mombatha ũrorete kaunti ya Kilifi ũtonyaga thĩngĩ kũrĩa mawatho maingĩ ma mũtũrĩre moinangagwo na ti andũ aingĩ metĩkagĩra gũcera Mombatha makoima matũturĩtie kũgũrũ taũni-inĩ ĩno o kuna kawatho kamwe ka mũtũrĩre. Ĩtagwo taũni ya Mtwapa rĩ gũtirĩ Monday kana Friday kana ni every day is a holiday. Gũkũ andũ matuaga gũtirĩ limit. Tũrĩ athũngũ thaa ici tũtirĩ Africa rĩngĩ twakinya coast tũrĩ athũngũ. Biacara ya Mtwapa ndĩrĩ kũrũgama nĩ 24 ũtukũ na mũthenya nĩ kũrarutwo wĩra. Rĩu hau nĩho hangenagĩria Mtwapa. Nĩyo taũni ĩrĩa ĩheaga kaunti ya Kilifi igoti rĩrĩa rĩnene makĩria ĩgĩcangĩra gĩcunjĩ kĩa 25 kĩa igoti rĩa Kilifi, gĩcunjĩ kĩa 95 kĩa biacara iria irĩ taũni-inĩ ĩno irĩ cia andũ kuma gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ ga bũrũri arĩa mabundithĩtie andũ a gĩcũa-inĩ atĩ gũtirĩ ũndũ njogu makĩnyita itemi sekta-inĩ ciothe iria ikũrĩtie taũni ĩno. Mũthenya ũmwe tũngĩrwo twambie thabarĩ ya kũinũka nĩndĩreciria andũ a gũkũ mangĩ tũkinyĩra boi ũtũcokie nao tondũ gũkũ tiguo gũtarĩ kĩndũ. Niĩ nĩ ndĩgutũ thĩka na kũmang'o no ciana ciakwa nginya njukuru wakwa ona mahingĩte cukuru na arĩa maikaraga mũrĩmo mangoragwo haha gũkũ nĩkuo matigire mũciĩ. Ũikarĩte kuma 1980 rĩ January rĩ nginya rĩu nĩ mĩaka igana. Tuge kũrĩa mũciĩ rĩ gũtikorwo na mbeca ũguo mũno no rĩu ũka na gũkũ ũguo nĩũrona mbeca gũkĩra kũrĩa mũciĩ. Rĩu ũkona kabago kana kũndũ kũrĩkũ nĩũrona kanyamũ ka ciana ikahota kũrĩa na ũkahota kũrĩa na ũkahota kũrĩha nyũmba wanyita. Rĩu nĩtuonaga kabago gũkũ gũkĩra kũrĩa mũciĩ. Mĩaka 30 mĩhĩtũku Mtwapa o ta taũni ya Bamburi kwarĩ mũtitũ. Ahĩndĩ na Arabu Karũndo nĩo marĩ na mĩgũnda mĩnini ĩrĩa marĩmagia nginyagia rĩrĩa mũtigaire Nyambura wa Kandara Mũgĩkũyũ wa mbere gũtua Mtwapa mũciĩ okire. Akiona mĩeke ĩrĩa yarĩ Mtwapa agĩcoka gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ na rũgano rwagũrirwo nĩ andũ aingĩ. No mĩaka-inĩ ya 80 nĩguo Mũgũre wa Ng'ang'a kana cũcũ wa Thĩka torĩa oĩkaine Mtwapa okire na Taru nake na hau kabere arĩ ateme itemi rĩa mwanya rĩa gũkũria Mtwapa, itemi rĩrĩa aikari a gĩcũa-inĩ monire tarĩ kĩama aringĩre. Mtwapa rĩ ndokire tondũ ndiarĩ na gwa gũthiĩ. Mũthuri wakwa arutaga wĩra port agĩcoka agĩkua na ndĩna ciana ngĩona niĩ andũ a gũcoka gĩcagi rĩ kaba njarĩtie ũndũ ũngĩ wa gwĩka ngĩcaria wĩra ngĩona wĩra ndoko mĩkawa-inĩ 5-star hotels no igwe ngona gũthiĩ taũni-inĩ kũnene kaba ndĩũke gũkũ Mtwapa nĩko ngobora karumu kamwe na haha barabara-inĩ ngathiaga wĩra-inĩ ndiĩ ndakiuma gũkũ rĩngĩ. Cũcũ wa Thĩka nĩwe wathondekire ngoroba ya mbere ya mahiga mwena wa Mtwapa na agĩcenjia ũndũire wa waki wa mathanjĩ na makuti. Aratwĩra atĩ arĩ gũkũ rĩrĩa ndaraca ĩrĩa ĩnyitithanĩtie Mtwapa na Mombatha yakagwo na hau kabere andũ makĩringio na tũtarũ, ndaraca ĩno ĩgĩtema itemi rĩa mwanya rĩa gũkĩria Mtwapa. Ona andũ arĩa mathondekaga mainjinia mathondekaga ndaraca ĩno gĩakwa maikaraga gũkũ tondũ yakĩrĩ up to date nĩ yakĩrĩ upper class. Toni ndagĩcenjire rĩbistari ya makuti ngĩgĩaka nyũmba ta ya mahiga ngĩtiga gwaka na mĩtĩ. Mũgĩkũyũ atheremetie mĩri yake nginyagia nja ya Mtwapa gĩcagi-inĩ gĩkĩ akĩrĩmia mbembe, marigũ, mĩtĩ na angĩ makĩiga mahiũ ta ngũkũ, ngũrũwe na ng'ombe. Cũcũ wa Thĩka aratwĩra atĩ ũrĩmi gũkũ ndũringagwo itherũ makĩigithia makiri na mamirioni ma mbeca o kũhũnia Mtwapa na matũra marĩa marigicĩirie na oho gwĩthondekera ũtonga. Mostly tunategemea hicho kipindi cha mvua, lakini wale ambao wana maji wanatumia maji. Ndio unaona hata wakati kama huu tunaendelea na kukuza miche kwa sababu throughout the year tuko na wateja ambao wanakujia miche. Ũrĩmi rungu rwa ũrugarĩ wa Mtwapa nĩ kĩama kĩringĩtwo nĩ Mũgĩkũyũ maitho-inĩ ma andũ aingĩ arĩa metĩkĩtie atĩ gũtirĩ kĩndũ kĩngĩkũra gũkũ. Igeria rĩa ũrĩmi rĩmaguũrĩire atĩ tĩri wa gũkũ nĩ mũnoru, thiri ĩrĩ gũcaria maĩ wega na wamona ũrĩmi wa Mtwapa ndũconoraga mũndũ. Ũmũthĩ thengia ya kũhũnia taũni ĩno ũkoragwo wandĩkĩte makiri ma andũ mawĩra.
My husband alisuggest tuje huku. Sisi hatukuwa for that idea kwa sababu tuliona anakuja kututupa huku. Lakini later tulirealize ya kwamba alikuwa anatusaidia. Uyu ni umwe wa migunda iria igumo muno mwena wa Mtepeni hari wendia wa mbegu cia miti, na kiria miti teno ikaga iteithagiriria mucio wa mundu kuhorohia urugari wa riwa makiria riria urarehe kiruru. No muno makiria murimi toyu ateithagiriria andu a gicagi giki hari uheani wa mawira, undu uria tumaga aikari a Mtwapa maikaranie na thayu. Kwina mawira maingi uguo ona ti kumagira tumagiraga nio merehaga mundu akocaria kuria gicagi agakwira he tukireke ngioke guku ni kiarire muno akimwira oka akorwo ni tani ndi Kamau ni ndeithitie na kaingi muno gwitu makiria guku ndiagite guteithia anake ta 30 agoka ngamunyitirira tondu wa mbere thina uria munene wa mwanake umite bara ni hagukoma na gia kuria kamuironete handu ni uka guku Mtwapa ani exception Mombatha ndokita guku naguo ya muno jigwa ndo agicagia maiga guti kwega ki ukona maundu mangi matari mega no ni ndamona ona nini ne gusagate wao kama Mtwapa kana waka Mombasa gutonya mauga ni raithi muno gutonya lakini gucoka nore mo gucoka kwenyu ana kana ucoka wikeria lakini maundu monthe na ukirengio na ni propaganda onchuma kwenyu wisikira yao watu mauke town withikie kana ore kwena gendo gacoka nakio. Bathi ino ya 2NK iria yumaga Karati na nginya Mtwapa thabari ya mathaa 12 ikiungania thii kuma tauni-ini cia Nyeri, Murang'a, Kiambu na Nairobi o muthenya, kaingi kirehe indo itiganite tauni-ini ino, na aikari a Mtwapa maroiga ati bathi ino ni kionereria ati Mtwapa ni gicunji gia gatagati ga bururi. Sasa ingine kama kungekuwa kuna gari ya kuja moja kwa moja mpaka hapa Mtwapa, watu wapata challenge kwamba mpaka ashuke Nairobi ama ashuke Mombasa arudi tena aweke mzigo kwenye gari nyingine kama ni mzigo ankuja nayo. So wakati gari ilianza kuja moja kwa moja tukaona basi sisi tutakuleta moja kwa moja hapa. Tuliweza kupata customer wengi sana. Ni tutheremete muno Gikuyu guku athuri a kiama tondu tungirora twina mwaki Kilifi town, twina mwaki Malindi thiini wa Coast region, twina Meri na njira nguhi ta baria ta nyumba ya Mumbi. Nduma ihumburagia karatathi kangi ga tauni ino iria inanagio tauni itacungaga, tauni itakomaga. Riua ria thua ritithuanagia na Mtwapa. Wore he marauma nyumba agere ne magetha mathie wira agere ne mae yani it is different muthenya ni utuko huko ni muthenya thaa ici Au haras Sumaona kama nimesimama. Hawana shughuli, tunaona wanaenda. Wanangojanga pale. Miago yothe ya gucanjamura ngoro, mwiri na meciria ikoragwo inioro-ini ria muceri o wothe, bata ni akorwo na uritu wa muhuko wa kurihira o gikeno. Matumbe mari gwicianyiragiria andu marauma kanitha utuko mari yeragiria andu marauma kanitha utuko aingi andu marathie kunyua na ikeno ine 25 Ici cia kucia survivor ni ritikagira muhikia thake nacio. Ici ire ona one moe nie ni thakaga nao no matigithaka na ciakwa aca cithiokaga uguo Baingiriria andu heho. Rucini ucemanagia na andu aingi o mundu agicokana kwao thutha wa gucama muturire wa Mtwapa. No na ngoro aikari a Mtwapa makoragwo matuirire o mugendi cira. Moigaga ati aya ni oimagari a njũa igiri. And whatever happens in Mtwapa, it remains here in Mtwapa. Sami wa Rehani ni umwe wa andu aria moi wega ati mundu ni oimaga Mtwapa akiyaragiria. Wira wake ni wa gukombithia andu makimutigira indo cia goro, mundu amuriha agacokera indo ciake, na aratwira ati airitu aingi ni undu wa gutahwo ni ikeno mamutigagira indo cia makiri ma mbeca makienda ngombo cia igoto niguo mahote gukinyaniria muturire wa ikeno wa Mtwapa. Muiritu gakora na ta thongo 3 koguo muthongo uyu oka ri egukagura indo haha na mokana muiritu uria magathi ni amugore indo ta cia 100 kana 150 uguo
thutha thikũ 2-3 ri muthungu ri agathie agoka kanjetera indo iria ningi ngathie ngacigura ngacicokio o ningi omwiritu ucio gacoka karehe muthuri ungi agoka akagura indo riu mau niguo maisha mao guku wona wako Mombasa eno either we muthomu kandu ri muthomu ndugacagure wira mawira ni maingi ma kuruta andro makiwa Mombasa gutire wira ni ambacaguraga itondo kwenda guthie na meri ekwenda kandi kuona ku no ngiuka ni wira ukwenda ona ngithie kuna 5-star hotels wandiko wira kuhata ukwata uthi kuigire makonde ni we mwega ucenjio wira korwo kwahoteka tuthondekerwo mabarabara makoragwo makihoteka kugereka to taruge hindi ria kwaura ithuĩ tuturaga garage ni uria farasi enjoru uthaka wa mutamburuko wa iria sama wa ruhuho rwa makumbi udumwe na murio wa muturire wa Mtwapa ni mamwe ma maundu maria magucagiriria andu mwena uyu no angikorwo macio nimo muthingi uria rugamitie wa kwenda guthamira Mtwapa na kwambiriria muturire mweru waya gukorwo wa gwatuothe ngiribotera Inooro TV ndi mwena wa Vingazini Mtwapa kaunti-ini ya Kilifi njitagwo Waweru wa Nyambura.